Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tukugoca ritwa ria Ngai ni undu wa miaraho ya umuthi tondu ningi ni twakinyanirio ni Jehova munene wa ita ihinda-ini o riega na mathaini mega mandia-ini ndiku cia guthathaia Ngai. Mwiroreri witu ngakiuga we karibu sana nigetha tuthathaie Ngai hamwe to na nikio ndiratinda ngimuririkania ngamwira to kwirorera tu ona kunengera Ngai ngoro yaku nigetha tuthathaie hamwe umunengere umwiriririe na wiriririe uriekaga na ngwenda twambiririe na kiugo kia mahoya nigetha gituike gia gututongoria hau hangi. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia ni twakwambararia Ngai mwega twagutugiria muthamaki wa thamaki gutiri tawe we niwe mutugi muno we niwe Ngai ndakugoca na ndakwambararia muthamaki mwega iguru ri ithaini riri na ihinda-ini riri muthamaki twarika guguthathaia muthamaki mwega twahoya Jehova Ngai tha witu uteithie ngoro citu na meciria maitu tuguthathaia kuringana na uria wendete muthamaki mwega twehereria roho wothe muthamaki ungiataki muthamaki Ngai tha witu miturire itu muthamaki wa thamaki roho wa kwiyona roho wa gwitongoria
muthamaki nĩ twaũruma twaũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya gũtongorio nĩ roho waku mũtheru Ngai ithe witũ twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ tawe ũrotũgĩra mũno rwambarara mũno mũthamaki mwega ndagoca rĩtwa rĩaku Ngai nĩ wega roho mũtheru ambanarĩria hamwe na ithuĩ reke tuge ũrĩa ũrenda kugwo mũthamaki reke tũgũthathaie ũrĩa ũrenda tũgũthathaie mũthamaki tweheria mawĩko maitũ kana meciria maitũ ũrĩa tũngĩciria baba igũrũ rĩa gũgũthathaia baba mwega no twahoya atĩrĩrĩ Ngai tũgũthathaie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta ũrĩa we ũngĩenda roho mũtheru tũgũthathaie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũngĩenda Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ twĩ hau tu nyarĩrĩ-inĩ ciaku mwathani nĩ tuoka rĩngĩ mathaa-inĩ maya mũthamaki o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai tũkĩhoya gwĩtĩkĩrĩka hamwe na eroreri aitũ mwathani twahoya gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki kũrĩa me Facebook na YouTube mũthamaki mwega gwĩtĩkĩrĩka tu hau gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu mũthamaki Ngai kĩrĩa kĩothe kĩngĩtũma mũthamaki tũtigetĩkĩrĩke gũgũthathaia Jehova twahoya twehererie nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai twahoya tu gũgũthathaia mwathani twahoya gũgũkenia ũrĩ igũrũ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra mũthamaki amũkĩra wega no tugi mũthamaki kuma ngoro-inĩ citũ baba itũ tũgĩkwĩra nĩma wĩ mũtugi nĩma wĩ mũiguatha cerera ngoro-inĩ citũ cera nĩmĩ-inĩ citũ cera meciria-inĩ maitũ cera mũthamaki nyĩmbo-inĩ iria ciothe tũgũgũthathaia nacio mwathani tũgũthathaia kũringana na ũrĩa wendete mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ngĩkũgoca na ngĩkwambararia ndahoya na ndacokia ngatho kũrĩ we Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ mũtheru wa Isiraeli nĩ ndagũtĩĩa wĩ Ngai. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, tawala kuanzia sasa Bwana, tawala kwa vinywa vyetu, tawala tunakuita ukaweze tawala kwa kila kitu kwa sababu wewe ni mweza, hakuna aliye kama wewe. Uinuliwe, uabudiwe, utukuzwe milele. In Jesus name we pray. Amen, amen, amen. Mwiroreri witũ nĩ gũcokeria tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa o rĩngĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nigetha tũthathaie Ngai. Ndũkaume hau ũikarĩte, ndũkarute earphone ciaku we ũratũthikĩrĩria nigetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai hamwe. Ũtumũre kanua gaku wĩ kũrĩa guothe ũrĩ, wĩ nja ya bũrũri, wĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, wa ũtumũre kanua gaku tũthathaie rĩtwa rĩa Jehova hamwe na tũkumie rĩtwa rĩa Jehova hamwe nĩ tondũ nĩ mũthingu na nĩ mwagĩrĩru na nĩ agĩrĩire kũgocwo nĩ mĩtũrĩre itũ. Ona ngoro yaku nĩ agĩrĩire kũgocwo nĩyo, meciria-inĩ maku nĩ agĩrĩire kũgocwo nĩ meciria maku hĩndĩ ciothe, mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgocwo nĩyo. Ona niĩ nĩ njagĩrĩirwo kũmũgocithia mĩkĩre-inĩ yakwa ya maũndũ, meciria-inĩ makwa ndĩmũgocithie na ndĩmũthathaie nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ũguo rathimwo nĩ Ngai, wendwo nĩ Ngai, ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ thabarĩ ĩno ya gũthathaia Ngai kumia ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kumia thaa 4 ndĩrona ĩna 20 tũthathaie Ngai hamwe, tũgoce rĩtwa rĩa Ngai hamwe. Na nĩ njũĩ wona waingĩra warekereria Ngai ngoro yaku ũmũthathaie na manaroho ndũkuma ũguo, no ũkwĩrathimirwo nĩ Ngai, no ũkwĩrathimirwo nĩ Ngai, ndũkuma ũrĩa wambĩrĩirie gũthikĩrĩria. Ũguo ndakwĩra karibu sana njĩtagwo Pastor Betty, ngagoca rĩtwa rĩa Jehova nĩ kũndua kĩrĩa we endete na ngambararia rĩtwa rĩa Jehova, ngĩgoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ gũkorwo ona thĩinĩ wa Theophilus TV tũgocaga kana tũthathaiagia Ngai twĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ, Reverend Rachel Wakuria, oro hamwe na Pastor Monica, na tukagoca rĩtwa rĩa Jehova igũrũ rĩao nĩ tondũ nĩ atũnengereirie moko-inĩ maitũ na tũtionaga ũguo. Nĩ ndindaga ngauga ndionaga ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida, nĩ nyonaga nĩ kĩheo Ngai aheire kĩa goro kũhe ndungata cia Ngai. Ngai aromarathima, aromeka wega na matũrie wega-inĩ wake nĩ tondũ nĩ mũthingu na nĩ mwagĩrĩru. Na ndiũkĩte gũkũ ndĩ woika, twĩ hamwe na mũhũri wa kĩnanda
na no eyuge rĩtwa rĩake mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na arute wĩira wa ngoro yake atwĩre kana nĩ ahonokete kana nĩ aragũire hwaĩ kumia twatigana. Karibu sana George. Thank you. Mwathani agocwo mwĩrori wa Theophilus TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo George wa Kĩnanda. Ngĩrĩ mũhonoku rũcinĩ rwega ndĩragoca Ngai nĩ kũndua matigari ma mũthenya ũmũthĩ. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno matano na mũthenya ũmũthĩ. Ngamwambararia na nganyiha mũno nĩ kũnyita na ngamũtĩa mũno tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku mũno. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno mangĩendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ, no Ngai atũiguĩra tha na atũma tuone mũthenya ũmũthĩ. Ũndũ ũcio Pastor Betty ndĩragoca Ngai nĩ Ngai gũtuonera kanya kangĩ ga kũmwambararia na kũmũteithia. Ingĩenda kwĩra mwĩrori wa ũrĩa ũratwĩrorera thaa icio na Theophilus TV kana Facebook, nĩ wega ũcire mũrata waku. Okorwo wĩna ihinda ũngĩrorera, okorwo wĩ nyũmba, okorwo wĩ handũ wĩra-inĩ, cira mũrata waku kana wandĩke kaũjumbe ũmũcire nĩgetha arathimwo twĩ hamwe, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai o ũrĩa tũraugire ta kũmwambararia. Ũguo wikare hau na Ngai amwe arogũteithia nĩgetha twambararie Ngai witũ twĩ hamwe. God bless you. Amen. Hallelujah. Tukwambĩrĩria kuga Jehova nĩ mwega. Handũ-inĩ ha kamera witũ etagwo Pro mũrathime na tukagoca Ngai igũrũ rĩake. Ngai akũrathime mũno Pro na gũtiragĩrĩre mahinda mothe ũkĩruta wĩra ũyũ kumia kĩroko. Ngai akwende na gwĩke maũndũ mega, akũheage hinya, akwerũhagĩrie hinya. Amen. Ũgũthathaiya hamwe na ithuĩ tuge Jehova nĩ kĩhoti wa mothe tondũ gũtirĩ take. Otwarara
Nakoigua tu Mũgambo waku Naguo ũthiũ waku Ũtuĩke irio ciakwa Nakoe ngoro ĩno Na meciria makwa Ndagotea Ndagotea We wambararetio Igoro muno Ndagotea Ndagotea Nakoinamerera Jehovah wengai monene Ngai monene Jehovah wengai monene Aweko makune manene Jehovah wengai monene Wengai monene Jehovah wengai monene Aweko makune manene Jehovah netwashokia ngano Netwashokia ngano Jehovah netwashokia ngano Aweko makune manene Jehovah tosherere omode Tosherere omode Jehovah tosherere omode Aweko makune manene Jehovah idwene tokwendete Idwene tokwendete Jehovah idwene tokwendete Aweko makune manene Siriyama chozi yangu Iwewe wajua Siriyama chozi yangu Iwewe wajua Asante Yesu Siri yetu na maombi yetu ni wewe waielewa Jehova tunakushukuru Neturagotea Ngai mwega na tukambararia rĩtwa rĩaku Mwathani Tukiuga we munene we muthingu Tutiũkĩte haha kuuga maũndũ maingĩ Baba Tũkĩte gũgũthathaiya tũkĩte kũgoca rĩtwa rĩaku Tũkĩte kwambararia rĩtwa rĩaku Ngai mwega Tũkĩte gũtũgeria rĩtwa rĩaku Mũthamaki wa thamaki Ngai wa Iburahĩmu nĩtwagũtĩĩa Ngai wa Iburahĩmu nĩtwakwambararia Tũkũinamĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ Tũgagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Nĩ tondũ wĩ mũthamaki thamakĩra ngoro citũ Nĩ tondũ wĩ mũthamaki thamakĩra meciria Netoribo-zende Jehova Jehova Netoragweta rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mũthamaki mwega na mwene hinya Harũrũkĩra tũnua twitũ Ngai Goshena tũgũthathaiye Harũrũkĩra mũthamaki nyama citũ mũthamaki cikũgoce na igũthathaiye We Ngai wa ma We Ngai ũtahotagwo We werire Musa wewe ndiwe uliye ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga Ngai wakwa na Mwathani wakwa ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga nĩ ndagoca rĩtwa rĩaku Mũthamaki wa thamaki ingĩgĩkũgerekania nake ingĩgĩkũhuanania nake mwene hinya o tiga njũkire nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani ngũkumie na ngũthathaiye ngũkumie na nyambararie rĩtwa rĩaku we Ngai nĩ ndakũgoca we Ngai nĩ ndakũinamĩrĩra we Ngai nĩ ndagũthathaiya we Ngai Jehova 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 oh hallelujah Hotiretawe wewe wa mwanya we wa
bata mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩkĩo twagoca rĩtwa rĩaku, nĩkĩo twambararia rĩtwa rĩaku, tũkĩanĩrĩra thĩ ng'ima wĩ Ngai, tũkĩanĩrĩra nja wa bũrũri wĩ Ngai, tũkĩanĩrĩra mũthamaki ona thĩinĩ wa Theophilus TV, tũkĩanĩrĩra kuga wĩ Ngai ũrĩa ũgũtũũra gocetwo, ũrĩa ũgũtũũra kumĩtio. Oh my God, asante Bwana, nakupa sifa zote, nakupa utukufu wote, nakupa heshima zote, nakupa nguvu zote, my Father. We give you glory, Jesus. We give you praise, oh Jehovah. Tunakupa sifa zote. Tunakupa wewe Mungu mwenyezi. Tunalibariki na kuliheshimu jina lako Bwana. Newagereire Ngai, negogotea gogotea, negogodhadhaia gogodhadhaia, negokonanaia gokonanaia. Mwana waita, mwana waita, mwana waita. Nenda gorana ya Yesu, nenda gorana ya Mwana, nenda kwenye area kaiwa kaishone, otietawe, otietawe. Asante Bwana, asante Mfalme wa wafalme. Pokea sifa Baba yangu, pokea sifa Mungu usiyeshindwa, pokea sifa Bwana wa mabwana, uliyeumba mbingu na nchi, pokea sifa. Unainuliwa dunia mzima, pokea sifa. Umetukuka Baba yangu, umetukuka Mfalme, umetukuka Jehova Shalom, umetukuka Jehova. Rima rima yana, rima rima yana, rima rima yana, rima rima yana. Asante Bwana, asante Bwana. Noke yuke Bwana ni weka iwa mwanya, weka yotoe, weka yoeshia na shito, weka yoe maigerera ito na miumera ito. Netwa gote ya mothamaki, netwa kwa mararia Ngai, netwa gokumia mwene hinya, otiretawe, otiretawe, otiretawe. Wenewe mothamaki, wenewe mothamaki, maine we mothamaki. Oh, rima mama mama, rima mama mama, rima mama mama, rikara wayano, rikara wayano, rikara wayano. Asante Bwana, asante Yesu. Nani kama wewe, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, mothamaki wa thamaki, otogerete mono, wambararete mono. Nena kowasha mwereina, otireta wena otikagia tawe. Newega, newega mothamaki, newega Jesu mwega, yotoira tori otoraga. Nenda kogosha atikia bereria wari okuo, ona getagate-ini ori okuo, na moisha-ini ori okuo. Wekai, wekai, wekai. Dhamaka mothamaki, dhamaka Jesu mwega, dhamaka mothamaki, dhamaka Theophilus TV, dhamaka makanitha-ini mothe, dhamaka ndungata-ini ciaku. Jesu nĩtwagotea, Jesu nĩtwakwambararia, Jesu mwega na mũtugi. Nĩ wega Ngai mwega, twakagũthaithanĩrĩra ciana citũ Mwana hinya, Ngai wa muoyo torĩa ũtũũraga muoyo. Nĩtũkũrũgama ithenya-inĩ Mwene hinya,
tokiuga ciana citũ ti cia kũrutwo magongona, ciana citũ nĩ ngitĩre nĩwe Mwathani. Jehova nĩ thengio nĩ twagũtĩĩa, twaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa ciana citũ cirĩ nini cirĩ nene Mwathani, arĩa akũrũ, arĩa nini, arĩa me macukuru Ngai, twaria thakame ya Jesu, twaruma roho wothe mũthamaki wa kũiya ciana citũ, wa kũmaruta magongona, nĩ twaũruma, nĩ twamũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaria hinya waku Ngai igũrũ wa mabarabara mothe bũrũri-inĩ witũ, twauga there is no innocent blood, gũtirĩ thakame gũitĩka ya andũ aku Mwathani. Jehova nĩ twaria thakame ya Jesu, twaria hinya, twaria hinya, twaria hinya wa mwaki, tũgitĩre Mwathani, tũrũĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ũkĩririkana nginya ndungata ciaku iria ciĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, iria igũtungatagĩra na maneno Ngai. Maririkane Mwathani, maririkane Jesu, mahotanĩrĩri mo. Asante, asante, marũĩrĩra mũthamaki, ririkana Ngai ithe witũ, ariũ aku, ariũ a Mũrungu, mũthamaki mwega, tũririkane ithuĩ ariũ aku Ngai, tũririkane Ngai, tũgĩkũgooca, tũgĩkwambararia. Oh my God, asante Bwana, nakupa sifa, nakupa utukufu wote. Hakuna aliye kama wewe Jehova, uinuliwe, uabudiwe, utukuzwe milele, upewe sifa milele, uabudiwe milele, unatawala milele. Tawala Jehova, thamaka mũthamaki, thamaka makanitha-inĩ mothe ma Theophilus, thamaka njatha-inĩ, thamaka Ngai mwene hinya, thamaka Botefo mũthamaki, thamaka Naikuru Ngai, thamaka Jehova Kawangware, thamaka Kague Jesu, thamaka Thika Mwathani, thamaka Mtania, thamaka Ngai, nĩtwagwĩta Jesu, thamaka Mwathani, thamaka Ngai mwene hinya wothe, nĩtwagwĩta Ngai, gũtirĩ tawe, gũtikagĩa tawe, ũgũtũũra wĩ Ngai, ũgũtũũra wĩ Ngai. Thĩinĩ wa kanitha waku Ngai, ndũkanatũrekereria, ndũkanareke thamaka. Jehova tũteithie, Jehova tũteithie, Jehova tũteithie, gũthamakĩrwo nĩwe, gũthamakĩrwo nĩwe. Rimaya ndorobo cikoroba yando, rikoroba yando cikoroba. Asante Bwana, ninakutukuza Mfalme, nasema uinuliwe, uabudiwe Baba yangu, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa, uinuliwe. Thank you Jesus, I worship you Jesus, I glorify your holy name. We love you, we love you, we love you. The Father, the Son, and the Holy Spirit. We give you glory, Jehovah. We honor your holy name, King of Kings. Hakuna kama wewe Jehova. Utukuzwe, utukuzwe milele, uinuliwe milele, upewe sifa milele Baba, upendwe milele Bwana, na mioyo ya watu wako Jehova. Utukuzwe Mfalme, na mioyo ya watu wako Mungu wangu na Baba yangu. Noke huwa na tawe, noke gerekanyo nawe, netwagote
nĩtwakwambararia nĩtwahoya mũthamaki ũtongoragio nĩwe Ngai mũthamaki mwega ndahoera ndungata ciaku tongoragio nĩwe ciruagĩrĩrwo nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ tawe gũtikagĩa tawe ũgũtũũra wĩ Ngai ũgũtũũra wĩ Ngai hakuna Mungu kama wewe. We give you glory, Jesus. We give you praise, O Jehovah mighty. Hakuna kama wewe. Rimayanda robozikaroyanda. Rikaroyanda. Mwenye ishara Rikaroyanda. Rimazekata. kama wewe. Rikarabaraba. Rikarabaraba. Rimazekata. Mwenye ishara kubwa kama wewe. Be glorified, my Father. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Za Be giza glorified, Jesus. Be zimeshindwa glorified. jina la Thank you, Bwana Jesus. Yesu. Thank you, Holy Spirit of God. I worship. Giza I worship. zimeshindwa I worship. I worship. Bwana Yesu. I worship. I worship. I worship. I worship you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God. We love you. We love you, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. We honor you and we glorify your holy name. Hakika umetukuka, umetukuka, tunakuheshimu. Umetukuka Bwana, umetukuka Mfalme, umetukuka Jehova. Rimama ya Ramasikaravayana, Rikaravayana. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Holy Spirit. Thank you, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Asante Bwana, nakuabudu, nakupenda, nakupenda Roho Mtakatifu, nakupenda Jehova. Asante Jesus. Umetukuka, nakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Baba yangu, Nakuinua, nakuabudu, umetukuka. umetukuka, Umetukuka Bwana, twakuheshimu, umetukuka Roho Mtakatifu, hakuna mwingine umetukuka Mungu muumba mbingu na nchi. kama wewe. Umetukuka, Hakuna mwingine kama wewe. umetukuka, Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe.
tukuka twakuheshimu Baba, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaboreka twasikia. Umetukuka, umetukuka, umetukuka Bwana, twakuheshimu, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Haleluya. Umetukuka sana Bwana, umetukuka Jehova, hakuna mwingine. Umetukuka kwa nchi yetu Baba, umetukuka Jehova Mungu wangu, kwa kanisa lako umetukuka, kwa midomo yetu umetukuka Baba. Thank you. Asante. Asante. Hakuna wa kufananishwa na Bwana, hakuna wa kulinganishwa na Bwana, hakuna. Kuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na Yahweh, hakuna wa kufanana na Nisiye, mwanzo na mwisho Bwana, mwanzo na mwisho, hakuna wa kufanana na hakuna wa kufanana na, hakuna wa kufanana na Nisiye, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yahweh, hakuna wa kufanana naye, mwanzo na mwisho Bwana, mwanzo na mwisho, hakuna wa kufanana na. Kimbilio letu, kimbilio ni kimbilio, hakuna wa kufanana na, hakuna wa kufanana na Jireh, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yahweh, wa kufanana naye, mwanzo na mwisho Bwana, mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho, wa kufanana na, hakuna wa kufanana na Jireh, hakuna wa kufanana
hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Hivyo ndivyo tumesema, utikagea na gutire wa kufananio nawe, tondu wi Ngai. Rio tuire torio turaga ni twagutia, twambararia ritwa riaku Mwathani. Haleluya. Gutire na murata ta Jesu, gutire tawe muthamaki, gutire tawe Ngai mubi wa thĩ na igũrũ. We nĩwe ũgũtũũra ũthamakĩte kũrĩ ngoro ici citwĩroreire Mwathani. We nĩwe ũgũtũũra ũthamakĩte nĩguo twahoya. We nĩwe ũgũtũũra ũtũgĩrĩtio mũthamaki mũno makĩria, nĩ tondũ wĩ mũthingu. Nĩ twagũtĩĩa, twakwambararia, twakũnenehia, twagũkumia Ngai. Nĩ wega. Gũtirĩ na murata ta Jesu ye, gũtirĩ ona ũmwe, gũtirĩ na murata ta Jesu ye, gũtirĩ ona ũmwe, gũtirĩ na murata ta Jesu ye, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩ oĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na murata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩ oĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na murata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya mwĩrĩ. Gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya meciria. Gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩ oĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na murata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia thabarĩ citũ. Gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia makanitha maitũ. Gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia ona bũrũri witũ. Gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia eroreri aitũ. Gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩ oĩ mathĩna
Jesu gutire ona umwe. Thank you Ngai. Nĩwe ũngĩhota kũhonia bũrũri witũ. Nĩwe ũngĩhota kũhonia kanitha waku Ngai. Nĩwe ũngĩhota kũhonia makanitha. Nĩwe ũngĩhota kũhonia andũ aku. Nĩwe ũngĩhota kũhonia ngoro ĩno yakwa. Nĩwe ũngĩhota kũhonia mũtũrĩre wakwa. Nĩwe ũngĩhota kũhonia mĩtũrĩre ya ndungata ciaku. Nĩwe ũngĩhota kũmanyitĩrĩra. Nĩwe ũngĩhota kũnyitĩrĩra bũrũri witũ. Nĩwe ũngĩhota kũnyitĩrĩra arĩ othe mũthamaki wĩthurĩire mũthamaki nĩgetha matongorie bũrũri ũyũ mũthamaki. We nĩwe ũngĩhota kũhonia ngoro ciao nĩgetha meke kana matungate kũringana na ũrĩa wendete mũthamaki. Ona niĩ Ngai nowe ũngĩhota kũhonia ngoro ĩno yakwa Mwathani nĩgetha ngũtungatĩre kũringana na wendi waku Mwathani. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, gũtirĩ tawe. Honia bũrũri witũ, honia ciana citũ, honia ndungata ciaku, honia kanitha waku Mwathani. Jehova, honia kanitha waku mũthamaki ũrĩ tha. Jehova Ngai, toka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani tũkiuga Ngai ithe witũ, ona ithuĩ nĩtũiguĩte ũiru nawe ndũgũtungatwo na ngai cia mĩhianano. Nĩtwarega, nĩtwarega, nĩtwarega. Wĩonanie mũthamaki, wĩonanie Ngai wa ma. Rega, rega mũthamaki ũrĩ tha, rega gũtungatwo na mĩhianano. Nĩwe maratungata. Jehova nĩtwarega, tuoka thĩinĩ wa maandĩko maku. Matthew 18:18 marauga kĩrĩa gĩothe tũkarega ona igũrũ nĩ kĩrege. Nĩtwarega mũthamaki ũtungatwo na ũhoi wa mĩhianano. Nĩtwarega mũthamaki, nĩtwarega, nĩtwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twarega ũtungatwo na mĩhianano, ndũhuananagio, ndũtukanagio. We Ngai wa mwanya, Ngai witũ, conora magongona mothe ma ndaimono, maconorithie, maconorithie. Nĩtwarega wĩtanagio namo, nĩtwarega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtwarega wĩtanagio na magongona ma ndaimono. Wĩthurĩre kanitha waku, wĩthurĩre ndungata ciaku, wĩthurĩre Mwathani na arĩa makũhoyaga mehithanĩtie na ndaimono. Nĩtwahoya Ngai wakwa na Mwathani wakwa, conorithia, conorithia igongona ciothe iria citungatanagwo na roho wa maheni. Nĩtwarega, nĩtwarega, twakwambararia we Ngai wa ma. Ũtũgĩre mũno, wambarario mũno, ũtagerekanagio na kĩndũ. Nĩtwarega ũregerekanio, nĩtwarega mũthamaki, nĩtwarega ũgerekanio, nĩtwarega ũgerekanio na kĩndũ o gĩothe Mwathani. Nĩ ihinda rĩaku Mwathani, ũkawĩgocithie, ũkawĩgocithie makanitha-inĩ. Wĩgocithie, wĩgocithie, wĩgocithie mũthamaki wa ma, mũthamaki wa ma. Wĩgocithie, wĩgocithie Ngai, wĩgocithie, wĩgocithie mũthamaki. Tawala maisha yangu Bwana, tawala. Nĩtwarega, nĩtwarega Ngai wa ma, nĩtwarega ũtukanio, twarũgama ithenya-inĩ. Nĩtwarega ũtukanio Ngai wa ma, nĩtwarega. Igua thore igũrũ Mwathani. Ngai, ndũrĩ wa gũtukanio, ndũrĩ wa kũhuananio na Ngai ingĩ. We wa ma, we wa ma, we wa ma Ngai. Nĩguo
we wama twarugama ithenya-inĩ twarugama Theophilus TV tukirega utukanio Ngai nitwarega nitwarega mũthamaki nitwarega ũcambithio nitwarugama ithenya-inĩ ndũgũcambithio rĩngĩ nitwarega twauga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twatangatha atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa othe megiritanagia nawe mũthamaki nitwarega rĩtwa rĩaku nĩ inene rĩtwa rĩaku nĩ itheru ndũkũgerekanio na ndagoni ndũkũringathanio na ngai iria cirehaga mahinya nĩ tondũ hinya waku nĩ mũnene twarũgama ithenya-inĩ rũcinĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ tukiuga nĩtwarega ũcambithio Ngai mwega kũrĩ ngai cia mĩhianano Ngai wama Jesus twagũithia magongona mothe marĩa megerekanagia nawe twamagũithia mothe magakũhoya Ngai wama magakwĩrira magũtungatĩra we Ngai wama Jesu haroroka kĩgongona gĩtheru haroroka wĩgocithie wĩgocithie mũthamaki wĩgocithie Ngai makanitha-inĩ wĩgocithie mũthamaki bũrũri-inĩ witũ wa mbinguni asante nyosha wĩgocithie mkono wako watu wauone warisifu jina la Baba mbinguni nyosha mkono wako watu wauone katika familia zetu warisifu jina lako katika nchi yetu Baba wa mbinguni Baba wa mbinguni nyosha mkono wako katika huduma zote watu wauone warisifu jina lako Baba wa mbinguni Baba wa mbinguni nyosha mkono wako watu wauone warisifu jina lako Baba wa mbinguni Baba wa mbinguni
nyosha mkono wako kwa kanisa lako watu wauone mkono wako, walisifu jina lako. Tugioyo, tugioyo, kaiwa agegania. Tugioyo, tugioyo, kaiwa magegania. Tugioyo, tugioyo, kaiwa magegania. Tugioyo, tugioyo, kaiwa magegania. Tugi wa magegania, ne wa honokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtu ngĩhingũka maitho. Tugi wa magegania, ne wa honokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Tugi oyo, tugi oyo, kaiwa magegania. Tugi oyo, kaiwa magegania. Tugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro ĩrĩa ndetĩkirie. Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Tugi ũyũ, tugi ũyũ, kaiwa magegania. Tugi ũyũ, tugi ũyũ, kaiwa magegania. Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Tugi ũyũ, tugi ũyũ, kaiwa magegania. Tugi ũyũ, tugi ũyũ, kaiwa magegania. Tugi wa magegania, ndehoka kiugo kĩa Ngai, nĩarĩtwambaragia agatũkana. Twagũtĩĩa Ngai na twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũmũthĩ twarũgama ithenya-inĩ twauga, twanĩrĩra mwĩroreri witũ, twauga Ngai witũ ndegũtukanio nĩ tondũ nĩ Ngai wa mwanya, Ngai mwega, Ngai ũrĩa wombire thĩ na akĩũmba igũrũ. Ũguo ũcio nĩwe ũkũhoywo thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũguo nĩguo twanĩrĩra. Ũcio nĩwe ũkũhoywo thĩinĩ wa makanitha marĩa matungataga na manaroho. Ũcio nĩwe ũkũhoywo, na Ngai witũ no mũhaka ekwĩonania, no mũhaka ekũharũrũka, nĩ tondũ twarũgama ithenya-inĩ twauga Ngai witũ ndegũcambithio rĩngĩ. Nĩ acambithĩtio rĩa kũigana, nĩ andũ nĩ metukanĩtie rĩa kũigana, magathi gwetha Ngai ingĩ, no magacigerekania na Ngai wa ma. Kumanagia no mũthĩ nĩ twarega na twarũgama ithenya-inĩ twauga Ngai witũ ũcio wombire thĩ na akĩũmba igũrũ ndegũtukanio rĩngĩ. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rĩrĩa twahoya, rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rĩrĩa twahoya, na twahoya twauga nĩ tondũ nĩ arĩ arũmbũrũka neke maũndũ ma magegania, arwegocithia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya,
ona nja ya bũrũri wa Kenya nĩ tondũ nĩwe mwene thĩ yothe na ndekũhoywo na ndegũtukanio na mĩhianano nĩ tondũ we nĩwe Ngai wa mwanya. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya tuoha Ngai ciothe mũndũ aigue nĩ ekũhoya Ngai cia mĩhianano acihoye na ndagacinyitithanie na Ngai ũyũ mwene hinya wothe, Ngai ũyũ wombire thĩ na akĩũmba igũrũ, acihoye atekũnyitithania Ngai hamwe na Ngai icio cia Dagoni na Ngai iria ingĩ ciothe. Tuuga we Ngai wĩ wa mwanya, ndũgũtukanio rĩngĩ, nĩ twarega ndũgũtukanio rĩngĩ mũthamaki wa tha, nĩ twarega twarũgama ithenya-inĩ, twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twauga mũthamaki mwega na mwene hinya nĩ ũrĩgocagwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe, na nĩ ikũmenya arĩa othe managũtukania, arĩa othe magũtukanĩtie kunamanagia no mũthĩ makare makĩmenyaga we wĩ Ngai ũtatukanagio, we wĩ Ngai ũtagerekanagio, we wĩ Ngai ũtahuananagio na Ngai iria ingĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya. Twagũtĩa na twakwambararia Ngai mwega, wĩ mwega Ngai, wĩ mũtugi, nĩ tũkwenda wĩ wa mwanya, nĩ tũgwĩtĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmenya atĩ twĩtanĩtio nawe, we wombire thĩ na ũkĩũmba igũrũ, we nĩwe twĩtanĩtio nawe, tũtigwĩtanio na Ngai ingĩ, na nĩ twarega ũhuananio na Ngai ingĩ, nĩ twarega twarũgama ithenya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twauga nĩ twarega ũtukanio, nĩ twarega ũcambithio, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mũthingu na mũtheru, nĩ twarega Ngai, twarũgama ithenya-inĩ na twarega, twauga ndũgũtukanio. Mũndũ ahoya mĩhianano ahoe na ndakeĩtithanie na rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ we ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga, hinya waku nĩ wa kũgegania, mawĩko maku nĩ ma kũgegania. Arĩa mekwĩrira mũthamaki maiguĩre tha, na arĩa matekwĩrira Ngai ndũgetĩkĩre Mwathani, ndũgetĩkĩre ũtukanio na maroho ma ndaimono. Nĩ twarega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, in Jesus name. Mwĩroreri witũ twahoya uge amen na twĩtĩkanĩrie nawe, uge ũguo nĩguo kũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrathimwo mũno, Ngai akwende mũno, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthathaia hamwe na ithuĩ ihinda rĩu rĩahĩtũka, tũkĩonaga rĩu thaa ici nĩ thaa 5:17 na tũkagoca rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ wa hau atũkinyanĩrĩtie. Rĩu tũgĩcoka gũthiĩ gũkunda tũmaĩ, tũcokererie na kiugo kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, arohotana mĩtũrĩre-inĩ itũ, arohotana mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tondũ nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya ona twacokia ngatho, ithuothe tuge amen. Ndũkaume hau tũtirĩkĩtie gũthathaia rĩĩtwa rĩa Ngai, tũthathae hamwe, tũkumie rĩĩtwa rĩa Ngai hamwe, tũingĩre ndĩa-inĩ ndiku, tũmũthathaie hamwe nawe, na nĩ njũĩ Ngai no egũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ ekũrĩrĩra mĩoyo itũ, amĩhonokie kũrĩ thũ cia ũhoi wa mĩhianano, nĩ egũtũhonokia. Wona waikara hau hariwe, waigua kiugo gĩake, wĩke ta ũrĩa we endete. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũgĩikĩria hanini nĩ tũgũcokereria mwĩroreri, ũkorwo wĩ hau nĩgetha tũthiĩ na mbere hamwe nawe gwĩtĩkia rĩĩtwa rĩa Jehova na gwĩtĩkia arĩ kuo na nĩ atũire ta ũrĩa atũũraga. Amen, amen, hallelujah. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai mwene hinya
ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno
ngenda cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngona niaciga imwe no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende gutonya nyumba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ino nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera aya Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ino nyende gũtũũra ndwaranaga na inyuĩ tũtindaga na inyuĩ tũgacera na inyuĩ ngĩkũrĩa mũrenda
tha ciaku cinginyetia nĩ manetha cia Ngai citukinyanĩrĩtie haha tukinyĩte ti hinya waku mwĩroreri kana ũhoti waku no tha cia Ngai ti kũrĩa waneka maũndũ megũkenia Ngai tondũ ona twanagĩka maũndũ me magigi mbere ya maitho ma Ngai no tha cia Ngai cigakorwo cirĩ igũrũ ritũ agatũrũĩra na akauga tukorwo ho na tugakorwo ho tũngĩathinĩkanire tene tũngĩathirire tene nĩ ũndũ wa mawaganu maitũ o ta ũrĩa Reverend atwĩraga gatwĩra tũtianĩirwo waganu-inĩ witũ tũtianĩirwo maũndũ macio twekaga me magigi ma gũconorithia Ngai Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha rĩu nawe ndahoya Ngai akũiguĩre tha na niĩ anjiguĩre tha nĩgetha tũhotage gũtwarana hamwe nake na tũtikanaume harĩ we tũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa Ngai atendaga nĩ twacokereria mwĩroreri witũ tũkiuga kũrĩ Ngai igũrũ o rĩngĩ tũgagĩkena nĩ gũtwarana hamwe nawe nĩwe gũtũhe matũ maku nĩgetha tũthathaiye hamwe na tũgoce rĩtwa rĩa Jehova hamwe Ngai akũrathima mũno arotũra akwendete arotũra akũgitĩrĩte ũrotũra ũhoete Ngai wa ma Ngai ũrĩa ũtahotagwo Ngai agũteithie wĩkĩre meciria-inĩ maku Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu mwĩroreri witũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhoya ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambararia ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtũgĩria ũcio nowe Ngai ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmwenda na ngoro yaku yothe na meciria maku na mũtũrĩre waku na weka ũguo nĩ mũrĩtwaranaga hamwe nake na nĩ mũrĩkoragwo mũrĩ arata hamwe nake ona niĩ ndeka o ta ũguo nĩ njũĩ nĩ ndĩrĩkoragwo ndĩ mũrata wake na nĩ arĩtwaranaga hamwe naniĩ nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ magerio nĩ mokaga nĩgetha we ũgĩe na hinya bara hamwe na magerio nĩgetha Ngai akũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũguo nĩ kũmĩrĩria tũkũmĩrĩria tũrĩ ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai na tuomĩrĩria ona mathĩna moka tũtikahoe Ngai ingĩ ona maũru moka ona mogwati moka tũtikahoe Ngai ingĩ tuoe Ngai ũyũ wa ma twambararagie Ngai ũyũ wa ma ũmwĩtage na nĩ arĩgwĩtĩkaga ũmwĩtage na nĩ arĩkũiguaga ũmũhoyage na nĩ arĩkũheaga wamũhoya kiugo gĩake nĩkĩo kĩrĩgĩaga thĩinĩ waku wamũhoya kĩrĩa gĩothe nĩkĩo kĩrĩgĩaga thĩinĩ waku Ngai akũrathime ngwendaga tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai o ndagĩka nini thĩinĩ tũkũgiĩra thĩinĩ wa 2 Corinthians Akorintho wa kerĩ o 7 na nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima nĩ twagũtĩĩa mũthamaki twakwambararia igũrũ rĩa kiugo gĩaku twagũtĩĩa na twagoca rĩtwa rĩaku mwathani tũgĩkena nĩ kũmenya atĩ ithaa na mahinda nĩ ciaku na ningĩ nĩ watũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki rĩa kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa kĩega kĩrĩa gĩcama kĩrĩa kiagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ watũkinyanĩria mũthamaki mwega Jehova nĩ twagũcokeria ngatho tũgĩgwĩta ũthamake rũrĩmĩ-inĩ rũrũ thamaka mwathani niĩ ndĩrĩ chombo tu but naomba Bwana ukanitumie ukanielekeze mahali ambapo unataka tuelekee Mungu wangu na baba yangu na kutukuza na kuinua na ciothe cia wĩra waku mwathani twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaregana na thũ cia kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkĩaria hinya na ũhoti wa kiugo gĩkĩ gĩaku kĩrotherema thĩinĩ wa ngoro yakwa kĩrotherema thĩinĩ wa ngoro cia eroreri aitũ mũthamaki mwega na mwene hinya ndagũtĩa na ndagũkumia thĩinĩ wa Yesu Kristo ndahoya ona ningĩ ndacokia ngatho amen amen mwĩroreri witũ uge ameni na ameni nĩ gũtuĩke guo kũrĩ kiugo kĩu athomwo nĩ tondũ wauga ameni kĩatuĩka gĩa kũngania ndauga ameni nĩ gũtuĩka wa gũkanĩka nĩ gũtuĩke guo maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ na rĩrĩ endwa akwa tondũ nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio nĩ twĩtheragiei tutiganage na ũndũ o wothe ũrĩa ũthũkagia mũndũ
mwĩrĩ o na kana roho. Na rĩrĩ tucokere rĩngĩ, na rĩrĩ endwa akwa, tondũ nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio, nĩ twĩtheragiei tũtigane na maũndũ tutigane na ũndũ o wothe ũrĩa ũthũkagia mũndũ mwĩrĩ ona kana roho. Mwathani Ngai atũteithie, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ gũtwarĩria na gũtwĩra atĩ tũtigane na maũndũ marĩa mathũkagia macio tũtigane na rĩrĩ endwa akwa, tondũ nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio. We nĩ wĩrĩirwo maũndũ maya me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, nĩ wĩrĩirwo ũthamaki wa tene na tene, na tondũ nĩ wĩrĩirwo gũgatũrania na Ngai tene na tene rĩ, ndĩ mwĩrĩre ona niĩ rĩ ngakĩrwo atĩrĩrĩ kũhĩtũkĩra kwĩrĩrwo gũkũ rĩ, kũhĩtũkĩra ahadi ambazo nimeahidiwa na Bwana kwamba nitafika mbinguni, ya kwamba nitakaanisha pamoja naye. Tukerwo atia, na tondu nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio rĩ, nĩ twĩtheragiei, nĩ ndĩtheragie, nĩ wĩtheragie we ukaga gwĩka ũru, ũgeka ta ũrĩa Ngai endete, ũgetheria, ũgaikara wĩharĩrĩirie, nĩ tondũ nĩ wĩrĩirwo. Ũguo rĩ, werĩrwo kĩndũ rĩ, werwo nĩ ũgathiĩ thabarĩ kũndũ kũna rĩ, nĩ gũikaraga ũrĩikaraga wĩharĩirie. Ũkwĩharĩria nakĩ? Wĩtheragie hĩndĩ ciothe, nĩgetha ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa maũndũ macio twĩrĩirwo kana kũrĩa twĩrĩirwo rĩ, rĩngĩgakinyanĩra rĩ, rĩngĩgagũkorerera rĩ, ũgakorwo wĩtheretie, ona niĩ ngakorwo ndĩtheretie. Mwathani agocwo. Tũtigane na maũndũ, tũtigane na ũndũ o wothe, onawe orona niĩ ndigane na ũndũ o wothe ũrĩa ũthũkagia. Mwathani agocwo. Ũndũ o wothe ũrĩa ũthũkagia mũndũ, ũrĩa ũngĩgũthũkia we wage gũkinyanĩra harĩ maũndũ marĩa twĩrĩirwo, ũrĩa ũngĩthũkia niĩ ndigane naguo, ũrĩa ũngĩthũkia ndikanakinyanĩre harĩ maũndũ marĩa njĩrĩirwo. Mwathani agocwo. Tũtigane na ũndũ o wothe ũrĩa ũthũkagia mũndũ mwĩrĩ ona kana ngoro, ũrĩa ũngĩgũthũkia mwĩrĩ, ũrĩa ũngĩthũkia niĩ mwĩrĩ, ũrĩa George ũngĩgũthũkia mwĩrĩ, ũtigane naguo. Ũrĩa ũngĩtũma ũremwo nĩ kũhũra kĩnanda gĩkĩ kĩgocithie Ngai, tigana na ũndũ ũcio. Ũrĩa ũngĩtũma njage kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai, nĩ ndigane naguo. Mwathani agocwo. Mwĩroreri witũ, ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma ngwatanĩro yaku na Ngai yehere, nĩ kaba ũngĩtigana naguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũma niĩ na niĩ ngwatanĩro yakwa na Ngai yehere, nĩ kaba ingĩtigana naguo. Ũrĩa ũngĩũka gũthũkia ngoro yakwa, ũrĩa ũngĩũka gũthũkia roho, Mwathani agocwo, roho ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku, atĩ ũndũ ũcio gwĩka rĩ, maũndũ marĩa ũrĩkaga rĩ, ũtigane na ũndũ ũrĩa wothe ũngĩthũkia, ũndũ wothe ũrĩa ũthũkagia mũndũ mwĩrĩ ona kana ngoro. Mwathani agocwo. Nĩ tũtigane na ũhoi wa ngai cia mĩhianano, nĩ tondũ wahoya ngai cia mĩhianano icio gũtirĩ kũndũ igũgũteithia, no gũthira mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, no kũninithia ciana ciaku, no gũthũkia mũtũrĩre waku, nĩ tondũ kĩrumire nĩ mũndũ ũcio hoyaga ngai ingĩ. Nĩ arakaraga mũno mahinda marĩa wahoya ngai ingĩ. Tiga gũthũkia mũtũrĩre waku na kũhoya ngai cia mĩhianano. Tiga gũthũkia ngai mũtũrĩre waku na kũhoya ngai citaiguaga, citonaga, ona itithiaga na magũrũ, citirĩ kĩene. Ndũgathũkie mwĩrĩ waku na ngai icio, atĩ ũgacinengera ngoro yaku, ũgathiĩ harĩa cinamĩrĩra, ũgathiĩ harĩa ũgacithathaia. Tiga gũthũkia ngoro yaku, tiga gũthũkia roho wa Ngai, roho ũcio Ngai ekĩrire thĩinĩ waku, tiga kũũthũkia na maũndũ macio, mwĩrĩ ona kana roho. Ndũgathũkie mwĩrĩ waku. Maũndũ macio mathũkagia mwĩrĩ ona kana ngoro.
Maandiko magathie na mbere kuga atia tukihingagie uhoro witu wa gutuika atheru. Mwathani agocwo. Hallelujah. Tuhingagie uhoro, tuhingagie, tucokere ringi. Tukihingagie uhoro witu wa gutuika atheru. Eni tuhingagie uhoro uyu witu twereirwo. Ni twiragwo tuikare no thingu no theru no uhoro wa ma. Maandiko matwira atiriri ni tuhingagie, ni hingagie guikaraga oro muthenya ndi mutheru Ngai ahotithitie, ndi muthingu na ngakorwo no uhoro wa ma. Kiugo giki kia Ngai gigakoragwo thiini wakwa gikindungatira gikinjerekeria uria njagĩrĩirwo ni guikara na ngaikara ta uria kiugo kia Ngai kirenda. Tukihingagie uhoro witu wa gutuika atheru, tuhingagie uhoro ucio. Uhoro uyu Ngai atwiriire, uhoro uyu Ngai atwandikiire thiini wa maandiko maya make ati tuikarage no thingu no theru no uhoro wa ma. Ni tuhingagie, tutikana hoe Ngai ingi, ni tuhingagie uhoro uyu. Hingagie uhoro uyu oguo Ngai akwirire ndukana hoe Ngai ingi tiga nie, tiga kuhoya Ngai ingi. Hingagie uhoro ucio ni tondu Ngai ni agukanitie. Tukihingagie uhoro witu wa gutuika atheru o tugitigagira Ngai. Mwathani agocwo. Na tugukinyia hau tukihingagie ki? Tukihingagie uhoro witu wa gutuika atheru o tugitigagira Ngai. Mwathani agocwo. O ngitigagira Ngai ati maundu-ini maria mothe ureka, ati we muhunjia ndi muhunjia. Hingagie njikage maundu ngitigagira Ngai, ukamenya atiriri ati ingikauma haha ri ati thie ngahoya Ngai ingiri, ucio ni ugwati. Ngagia no horo wa gwitigira Ngai uyu wombire thi na kiumba iguru, ngamenya atiriri nima ni kuhoyagwo Ngai ingi, no nie ndiguthie, no ndikwaga guthie ni tondu wa ki, no ngwaga guthie ni tondu wa gwitigira Ngai uyu wombire thi na kiumba iguru. Uyu wina hinya wa kunina nena hinya wa kuga ndure, uyu wina hinya wa kundua kiria ndi nena hinya wa kuharagania. Mwathani agocwo. Tuikare tukimwitigagira, uikare ukimwitigagira maundu-ini maria mothe wikaga mucii uri kuria guothe ari, uikarage ugitigagira Ngai uyu ni tondu ni mwaki. Ngai witu ni mwaki na Ngai witu ndatukanaga. Aria manyendereire, aria mathikiriirie, Ngai witu ndatukanagio. Ngai witu ndagerekanagio na kindu o giothe, ni tondu we erire Musa we niwe utuire tori aturaga, uromurekereria muturire-ini waku, arotura tori aturaga thiini wa muturire waku. Ndukana mutukanie na Ngai ingi, ni tondu we no we Ngai wa ma. Ngai cingene cia maheni, mwitigire Ngai uyu, mwitigire, mwirekererie. Ndukana thukie ngoro yaku, ndukana thukie roho ria kuheire na maundu maria matari kiguni. Maundu macio twauga ndukana thukie mwiri waku, ndukana thukie roho cio Ngai ekirire thiini waku. Uthie ukamathe Ngai ingi cia mihianano. Ikaraga witigirite Ngai, ikaraga wendete Ngai, ikaraga ugikumagia Ngai kuri thina kana gutari, kuri na morito ona kana kuri na mohotho. Ikaraga ugitigagira Ngai, ikaraga wendete Ngai. Hallelujah. Ndukanende guthukia ngwataniro yaku na Ngai no maguthira. Ngwataniro yaku na Ngai ni undu maundu mamonekaga na maitho, ndukana thukie.
Ndukanathukie hekaru ino ya Ngai ni undu wa maundu macio rona. Mwathani agocwo. Ni kuri na maundu thiini wa bururi witu na nja ya bururi maundu monagwo ta mari mega, no kiugo kia Ngai giaturirikania atiriri macio maronwo ta mari mega ri, macio thirona ta mari mega ri. We ndukanete kia muoyo guthukia mundu uria Ngai akuheire kana roho uria Ngai akuheire iguru ria maundu macio rona. Ikaraga wetigirite Ngai, ikaraga ucothereirie Ngai mathina-ini maku, maundu-ini maku mothe, ikaraga ucothereirie Ngai no kamwetigira ukamenyaga atiriri nima nie ndi Beti, nima we George ni kuri maundu utangika ni undu wa Ngai. Ugetigira Ngai, ti ati ni kugirio ngigirio ni mundu, ti ati ni muciari ungikugiria, no indi ni ukakiraga ukamenya atiriri ni Ngai, ni tondu ndikwenda guthukia ngwataniro yakwa na Ngai. Wetigire Ngai. Ngai amurathime muno eroreria itu, mathaa maitu ni makinya ukingoni, niguo kwiragwo ukingoni. Uguo tukagoca ritwa ria Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai, na tugie na uhoro wa gwitigira Ngai, tugie na uhoro wa guikara ta uria atwathite, ni tondu ni Ngai mwega. Haleluya. Ngai akurathime muno mwiroreri witu, tugithathaia Ngai na rwimbo rumwe. Haleluya. We Ngai wa Ngai ciothe muthamaki, nikio tugugutia na tugukumie, we otuire ta uria uturaga, urwambarara muno rotugira muno Ngai witu. Haleluya. Amen. Ngai wa Ngai ciothe muthamaki munene, Ngai utahotagwo na guthathaya, Ngai munene wa ita, munene wa nene, na gutugiria ndathaya. Haleluya. Ngai wa Ngai ciothe muthamaki, nikio tugugutugiria na tuguthathaia Jehova, ona ningi tugie na uhoro wa gugwitigira ni tondu wi Ngai. Amen. Haleluya. Ngai wa Ngai ciothe muthamaki munene, Ngai munene wa ita na guthathaya, Ngai utahotagwo, munene wa nene, na gutugiria na guthathaya. Muthamaki munene, Ngai munene wa ita na guthathaya, Ngai utahotagwo, munene wa nene, Ngai munene wa ita na guthathaya. Haleluya. Ngai munene wa nene, nitwaguthathaia Ngai muthenya wa umuthi, tukiuga we Ngai munene wa ita, twaguthathaia o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, tugiguthathaia. Ngai wa Ngai ciothe muthamaki munene, Ngai munene wa ita na guthathaya, Ngai utahotagwo, munene wa nene, na gutugiria na kwenyihiria, ndagutugiria Ngai, ndaguthathaya Ngai, Ngai munene wa ita, muthamaki munene, ndaguthathaya na kwenyihiria. Netwa kwenyihiria muthamaki,
gutire tawe na gutikagia tawe munene wa nene nĩrĩo rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki nĩrĩo rĩtwa rĩaku Ngai haleluya eni wingai otagwo mũthamaki mũnene werire Ibrahimu rĩũkamũrathima rũciaro rwake rũingĩhe tamacia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima ndagũthathaiya Ngai ndagũthathaiya Ngai Ngai wa Ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya na kwĩnyihĩria haleluya werire Ibrahimu nĩũkamũrathima Ngai ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma nema we Ngai otagwo thamaki mũnene werire Ibrahimu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũingĩhe ndeto cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima nĩndagũthathaiya Ngai nĩtwagũthathaiya nĩndagũtũgĩria Ngai we Ngai wa Ngai ciothe mũthamaki mũnene ndakwĩtũgĩria ndakwĩnyihĩria nĩtwagũtũgĩria Ngai amũkĩra ũgoci witũ kuma tũnua-inĩ twitũ mũthamaki amũkĩra twahoya mũthamaki gũgũkenia Ngai na gũgũtungatĩra na gũkwenda rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya haleluya haleluya thank you Jesus thank you Holy Spirit of God we love you Holy Spirit nĩũtũkenetie twĩna ũndũ wa gũgũtĩĩa twĩna ũndũ wa gũkwambararia roho mũtheru twĩna ũndũ wa gũgũkumia twĩna ũndũ wa kuga wĩ mwega tondũ nĩma nĩwagĩrĩire ngoro-inĩ citũ nĩwagĩrĩire mũthamaki ona thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na iria ingĩ ciothe Ngai nĩwagĩrĩire twĩna ũndũ wa kuga nĩ wega twĩna ũndũ wa gũkwambararia korwo twahota Ngai no twanĩrĩre thĩ yothe menye atĩ nĩma wĩ Ngai mũnene wa ita hallelujah thank you Holy Spirit of God mwĩroreri witũ tũrauga nĩ thengio nĩ twaria Ngai igũrũ rĩaku we mwĩroreri witũ Ngai akũrathime Ngai agũtũrie harĩ we woiguaga kiugo gĩake na ũtĩaga kiugo gĩake ona mũthathayagia ona mwendaga nĩ tondũ nĩ Ngai mwega Ngai mũtugi Ngai mũiguana kana tiguo George nĩ Ngai mwega nĩ Ngai mũtugi Ngai mũiguana nĩ ingĩenda ũwĩre eroreri aitũ ihinda iritũ nĩ rĩakinya mũico rĩa gũthathaia Ngai no na ithuĩ tũraigua tũtiganĩtie tũkaigua no twende gũthiĩ na mbere kũmwĩra nĩ wega no tondũ mathaa maitũ nĩ makinya mũico mwĩroreri witũ tũgacemania rũciũ o rĩngĩ thaa 4 tũkĩra Ngai nĩ ũmwariki ũmwĩre oke mũthenya wa rũciũ tũthathaie hamwe no thathaie Ngai na roho na ma na Ngai tuona Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi nĩ twakinya mũico Ngai amũrathime amũrĩithie amũrũĩrĩre amuonekanĩre aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũmwĩkĩra o tiga tugire nĩ thengio na nĩ harĩ rwĩmbo rugaga nĩkĩ ingĩ rwĩmbo rũu nĩ rũnjakaga mũno
Roya Rose Kihara oragia Ngai atiriri ati niki angithukira Ngai nakio ni kurora aroraga kona atiriri Ngai witu ndangiheka kindu oguo nawe gutiri kindu ngithukira Ngai nakio gutire kindu kiria ungika ni ugokira okaigua kiugo kiria kiheanagwo ni bishop othukire Ngai ngoro yaku nigetha ukaiguaga kiugo kiria kiheanagwo o kuma rucine ukathikiriria kiugo kiria tuheagwo ni our bishop John Githire ugikinya thainya guku ni mucii mwega mucii wa kirathimo ati ona ugiukira tuko no muracemania na Ngai ugithie na njira no mugutwarana hamwe nake wona wati ni mitambo yaku kuri Theophilus TV gugikinya thainya ukaigua kiugo kiria giukaga na tafarira ya uthingu no theru no horo wa ma. Amen. Amen. Nekuri andu moragia makoria kana nekuri riu nikio ndiratinda ngimera ngamera atiriri rucine nigukoragwo na mahoya thainya ciakinya nigukoragwo no thingu no theru no horo wa ma athita ciakinya nigukoragwo ningi na metha-ini ya kiroho na ithuothe turamagirwo kou na tukagoca ritwa ria Ngai hamwe na tukambararia ritwa ria Ngai hamwe Ngai uyu mwega Ngai uyu tangimuthukira onaki handu-ini ha kamera witu etagwo Pro na ngamuhoera Ngai amuturie wega-ini wake na turia muhonoketie eta mwanake Ngai aturia kwendete Pro tage wira uyu na ngoro emwe no rutage wiyendeire ni tondu ni kuri Ngai iguru urihaga mundu na wikaga maundu manene thiini wa muturire wa mundu. Ngai amurathime muno erori aitu tugicemania muthenya wa rucio guthathaia Ngai thiini wa dia-ini ndiku cia guthathaia Ngai. God bless you so much na wende Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene uhoti